Kuma thirikari ya President Daniel Moi nginya thirikari ya President Mwai Kibaki na rĩu thirikari ya President Uhuru Kenyatta, arũme aya erĩ matũrĩte njera rĩu makĩria ya mĩaka 24. Thabarĩ yakwa ya gwethana nao njera-inĩ ĩrĩa matũraga ĩrambĩrĩria thutha wa gũkunyĩrwo nĩ mwarĩ wa nyina njera ĩrĩa matũraga. Nĩ matũrĩte kamĩtĩ na thaa ici makoragwo Kĩng'ong'o na manyitĩtwo marĩ atatũ na ũcio ũngĩ nĩ arekirio. Arũme aya makoragwo njera ya Kĩng'ong'o mwena wa Nyĩrĩ na to kuohwo mohetwo, mohetwo kĩoho kĩa maica njera kĩrĩa kĩagarũrirwo kuma kĩoho gĩa kũragwo. Tondũ ndagĩũkire gũkũ ndĩna mĩaka 21, rĩu nĩ waigua ndagĩikara mĩaka 24 ngagĩkorwo ndĩna 45. Ndanyitirwo mwaka wa 1995. Na ndĩkũrĩ gũkũ mĩaka ĩyo 24, twĩna mũrũ wa maitũ etagwo Paul, tumĩte itũra rĩa Othaya. Maica nĩ maritũ tondũ hĩndĩ ĩrĩa tuokire mĩaka ĩrĩa ya hĩndĩ ya Nyayo, tondũ nĩguo twakĩingĩrire njera, nĩ gũgĩkoretwo kwĩna mathĩna maingĩ, na to njera ti mũciĩ ndũngĩkiuga atĩ maica nĩ mega, ũguo maica ti mega gũkũ, kaba mũciĩ, mũciĩ nĩ mwega ona kũhana atĩa mũciĩ nĩ mwega handũ ha njera. Paul Kanene na mũrũ wa nyina Francis Kanene marutaga wĩra marĩ hamwe gũkũ Nairobi, ĩndĩ wĩra wao ndwarĩ mũrũngĩrĩru. Marutaga wĩra wa kwendia indo cia magendo na cia ũici. Mũthia wao wakinyire kĩroko kĩmwe thutha wa kũnyitĩkana na indo ciatunyanĩtwo kĩa hinya, na marĩkia gũcira makĩgathĩkwo kĩoho kĩa gũtũra njera. Yarĩ robbery with violence, nĩmo marĩ mathitanga tondũ nĩ indo ciatunyanĩtwo thĩinĩ wa barabara highway ciĩna ngari, koguo ngari na indo icio cianyitithanio igĩtuĩka nĩ robbery. Ũguo twarĩ o macaria-inĩ, no ũtonga twethaga kana mĩikarĩre mĩega thĩinĩ wa thĩ, o ta ũrĩa nawe ũkĩrire rũcinĩ gũgĩetha ũboco, tondũ no tũkĩendaine na tũkĩciarĩtwo hamwe rĩ, na biacara ona mũkĩrĩ na mũrũ wa nyũkwa mũtongete nĩguo wega mũno rĩ, rĩu tũtiakĩambĩrĩirie kũgũra magendo. Twarĩ na nduka, koguo nduka ĩno nĩ ĩragũra indo na tũkendia indo ũrĩa kwagĩrĩire, no nĩ tũragũra ingĩ rĩu iria cia icio cia raithi. Andũ aingĩ ambapo matikoragwo moĩ repercussion ya indo irĩkũ, indo cia magendo cia raithi. Matianyitirwo marĩ oika, manyitirwo hamwe na mũndũ ũngĩ wa bamĩrĩ yao ũrĩa ũracokire kũrekererio nĩ mũtongoria wa bũrũri thutha wa gũtũra njera mĩaka mĩingĩ. Na tondũ kĩanjĩrĩria nĩ twarĩ nginya na kasini gũkũ rĩ, agĩkĩrekio 2016 nĩ komĩtĩ ĩyo ya Power of Mercy. Twarĩ andũ makinya atatũ arĩa mathitangirwo, no kũnyitwo kwarĩ na andũ aingĩ makĩria ma andũ ta atandatũ, ambapo andũ acio rĩ, kũrĩ makĩrĩ anjuanje a maũndũ makoniĩ maũndũ ma gĩthirikari, tondũ ta harĩ ũmwe warĩ mũnjeci, atigĩte wĩra wa njeci, na nĩ akĩmenyaga maũndũ makoniĩ ũrĩa angĩhota kweherera maũndũ, koguo nĩwe warĩ na maũndũ macio na initially officially ũcio nĩwe warĩ mwene indo icio. No rĩu rĩ, ithuĩ tuoka rĩ, tũkĩreherwo indo nĩo Nairobi, kũrĩa twendagĩria nduka-inĩ, o kĩrĩa kĩarehwo twatũmagĩra rĩtwa rĩhũthũ rĩa kuga nĩ indo cia magendo, indo ũrenderio cia raithi. Okay, rĩu rĩrĩa macokire makĩnyitwo nĩ ũndũ wa kũiya indo icio rĩ, maungucanĩrĩra makiuga indo icio nĩ citũ, na tondũ nĩ twakorwo nacio rĩ, already ithuĩ nĩ ithuĩ twatuĩkire aici na tũgĩthitangwo na thitango ĩyo. Ithuĩ twakinya gũthitangwo rĩu tũgĩtenganicwo, tũgĩtigwo rĩu tũrĩ niĩ, my brother na mwanake ũcio ũngĩ etagwo Wambũ, ambapo we nĩ ararekirio 2016 nĩ abahatikire agĩkorwo e njera ĩno ya Nyĩrĩ, na njera ĩno ya Nyĩrĩ nayo andũ arĩa maikarĩte matiarĩ aingĩ kũringana na mĩaka ĩrĩa yarĩ population ĩrĩa yarĩ gũkũ 2016 gũkĩrekanio, na ithuĩ twarĩ kamĩtĩ by then. Koguo rĩu rĩrĩa president akinyire kũheana msamaha, aheanire gũkũ we akĩkorwo arĩ ũmwe wa andũ arĩa maheo msamaha, no ithuĩ tũgĩtigwo kamĩtĩ ambapo tũtiamenyire nĩkĩ gĩatũma tũtigwo, no nakuo hihi either nĩ andũ makĩrĩ aingĩ tũgĩpungucĩrwo hau kana nĩ atĩa, no we nĩ arekirio na power of mercy, msamaha wa president, ambapo ithuĩ rĩu tũgĩtigwo rĩu tũrĩ ithuerĩ na my brother. Arũme aya erĩ a nyina ũmwe marandarĩria o ta ũrĩa mũndũ abatiĩ kũũmĩrĩria mũrũ wa nyina noguo mekaga marĩ gũkũ njera. Tuikaraga tofauti tondũ rĩu to ũcio my brother already nĩ mũhaicie ngathĩ ena nguo ĩyo ũigua ĩtagwo ya trustee, acio nĩ special stage ikaraga kũndũ kũngĩ, niĩ na njikaraga kũndũ kũngĩ but twĩ kũndũ kũmwe. Kũgathĩkwo kwao kĩoho kĩa maica njera rĩarĩ igũtha inene harĩ bamĩrĩ yao. Maũndũ maingĩ marandarĩria nĩ mahanĩkĩte marĩ njera. Rĩrĩa maiguire tũtinarekio rĩ, mahurũkire ũmwe baada ya ũngĩ. Ũyũ akua mwaka ũyũ, ũyũ ũngĩ nake agakua mwaka ũyũ ũngĩ. Na to nginya brother na sister arĩa twakĩendaine mũno nĩ mahurũkĩte twĩ gũkũ. Ũguo nĩ igũtha rĩkoragwo rĩrĩ inene thĩinĩ wa mũciĩ. Andũ a nyina ũmwe manyitĩtwo na makahingĩrwo njera. Gũtirĩ kwaiguĩka, in fact tũtirĩ ona mũthenya ona ũmwe tũrĩ twaiguĩka kinya tũnyitĩtwo, na nĩ ma tũtirĩ twanyitwo kinya gũthiĩ borithi. Ona arĩa kwĩragwo nĩ kũnyitagwo nĩ andũ nĩ ũrebi kana nĩ kũnyitagwo nĩ, gũtirĩ mũthenya ona ũmwe tũrĩ twanyitwo kana tũkaiguĩka twĩkĩte kaũndũ kuma kũrerwo kinya gũkinya kĩ. Rĩu rĩrĩa macokire kũigua nĩ twanyitwo na mahĩtia macio, matietĩkagia na makĩkorwo mena ithuĩ kinya ndagĩka ya mũico tũgĩkinya gũtuĩrwo, ambapo rĩu gwakinya gũtuĩrwo hukumu ya gĩkuũ rĩ, ũndũ ũcio nĩ wagiire andũ mũno kinya kĩmeciria. No ona meka ũguo matianogire na mathire na mbere gũtũteithĩrĩria na gũtũhe mwĩhoko no tũrauma. Aciari nao nĩ makuire, na makuire thutha ũcio my sister ũrĩa watũrĩte manyitĩrĩire nake nĩ akuire. Arĩ na akuire arĩ na thĩna mũingĩ mũno nĩ ũndũ wa ciana icio. My brother ũngĩ nĩ akuire, nĩ akuire o akĩũragia brother ciao cigakuĩra njera. Hihi mũtũrĩre wa njera ũkoretwo ũhana atĩa? Nĩ njega tondũ nĩ ĩrahota mũndũ kũmuonia harĩ mũtũrĩre hatari iria cingĩkorwo nacio na maũndũ marĩa agĩrĩire kwĩjicuia nĩgetha ndakae gũgacemania na mũtino ta ũyũ. Tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya, andũ aingĩ ta rĩu a kawaida hihi ta inyuĩ, no mũkorwo andũ aingĩ matimenyaga maana ya freedom tondũ rĩngĩ wĩnayo no ndũramenya ĩna bata, rĩngĩ andũ aingĩ makoragwo makĩ misuse o ũguo, ĩkũmĩtũmĩra ũru. No hĩndĩ ĩrĩa watunywo ta rĩu ũguo tũtunyĩtwo nĩ twĩciragia mũno na ũkona hĩ, kumbe wĩyathi ũcio ndatũraga naguo warĩ wa bata mũno. Rĩu ĩgakũbundithia, njera ĩkabundithia mũndũ atĩ gwĩka ũndũ ũrĩa ũtagĩrĩire, gũthiĩ na njĩra iria itagĩrĩire no citũme maica maku mothe mathire. Twĩkĩte ũguo tũgetĩkĩra kũrĩa tũrĩ atĩ no ũtũũro wĩ kũu ona gwakorwo gũtarĩ kwega. Wĩtĩkĩre atĩ kũu ũrĩ no mũciĩ ona okorwo nĩ kũraihu na mũciĩ. Indo ta thabuni, tissue, indo ciothe cia matumizi ũtangĩreherwo nĩ andũ aku gũtirĩ hĩndĩ ũngĩciona, no wĩhang'ĩire we mwenyewe kana ũteithio nĩ mũrata waku. Nĩwona rĩu ũngĩaga andũ a gũkuona no kinya ũkona ũndũ ũcio nĩ ũritũ. Marĩ na kĩoneki nĩ makarekererio mũthenya ũmwe wa mĩthenya ona angĩkorwo gwathanĩtwo matũre njera. Tũngĩkĩrekio no tũgũthiĩ na mbere na ũtũũro tondũ bamĩrĩ kũrĩa no ĩkĩnyitanĩte. Tũrĩ ona maũndũ maitũ magĩthiaga na mbere onokorwo tũkĩrĩ gũkũ. Nĩ ũndũ mĩgũnda ĩrĩ o kuo no ĩrakĩrĩmwo, irio iria ciumaga mũgũnda nĩ ikĩendagio na mbeca icio igakĩigwo. Ũguo ũtũũro ti atĩ ũkĩrĩ na thĩna, thĩna nĩ kũrekio, korwo nĩ kũrekio rĩ, rĩu ũtũũro wa nahau nja ndũrĩ na thĩna. Tũrĩ andũ mendekete na makĩria ma ũguo tũkĩrĩ ona makothi tũkĩbundithĩtie gũkũ. Rĩu ta niĩ ndĩ ira, nguo ici ũkuona njĩkĩrĩte nĩ niĩ ndumaga, na to ici nĩ ndumaga nginya cia maobitha. Twĩna mwĩhoko mũno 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 mũno, njera no kinya tũkauma tondũ bora Ngai nĩ atũnyitĩrĩire thikũ ici ciothe nĩ tũkauma. Twauma tũgathiĩ kũruta biacara iria maũndũ marĩa twĩbundithĩtie gũkũ especially ma ta rĩu niĩ wĩra ũrĩa ngoretwo naguo njĩkĩte ma grade mothe ma mechanic, motor vehicle electricals, upholstery, maũndũ macio mothe makonainie na waki wa ngari. Koguo ona twauma rĩ, tũngĩheo hihi tũteithĩrĩrio hanini nĩ andũ arĩa mangĩkorwo makĩenda gũtũnyitĩrĩra rĩ, nĩ tũkwambĩrĩria maũndũ macio na tũhote kwĩjenga. Ĩ mangĩaga kũrekererio kũngĩthiĩ atĩa? Tũngĩaga kũrekererio tũtirĩ na option o tiga gũbuata program cia njera kinya o hĩndĩ ĩrĩa tũkarekererio. No tondũ nĩ tũ petition ĩte gwĩ president rĩ, na ona mwenzetu nĩ arekirio rĩ, Na gĩko kĩrĩa gĩekirwo ti gĩko kĩnene kĩngĩ, gũtirĩ kĩrĩ mũndũ wakuire, gũtirĩ mũndũ wajeruhirwo, gũtirĩ mũndũ umĩte harĩ gĩko kĩu rĩ, then nĩkĩ kĩngĩgiria atũririkane onake amenye ena wajibu wa kũrora andũ arĩa marekebikĩte. No rĩu tũtingiuga tũkũinũka mũthenya ũrĩkũ, tũtirĩ na date ya kũinũka nĩ ũndũ kĩoho kĩa maica nĩ wĩragwo ũthiũrũrũke thĩinĩ wa njera thĩinĩ, ũthiũrũrũke rũthingo rwa njera thĩinĩ, ũguo nĩ kuga we wĩ wa maica kũu. Na hĩndĩ ĩrĩa ũngĩkĩinũka raithi hihi to ũgĩkuire to matigũthika rĩu nĩ magũgĩkũneana ũrĩ ithandũkũ. Kuona andũ aingĩ no marathiĩ na mbere na wĩra wa magendo na gũtabania ngero cia ũici wa kĩahinya na matikĩtio ngono, aya marĩ na mũkana mũnene andũ gwĩthema wĩra ũyũ kuona o nĩ magereire macio mothe. Ĩĩ macio mothe nĩ ma tũhũ. Ĩĩ na no ũndũ wa gũkĩenda ũndũ wa mũrango wa thutha, ĩ tondũ nĩkĩo marendwo iretwo indo cia magendo. Ũrenda kũgũra kĩndũ kĩa magendo half price, wendia wone baida igana kwa igana. Ĩ ũguo nĩ wĩra mũru, nĩ wĩra ingĩenda kwĩra especially youth tondũ ndagĩũkire gũkũ ndĩna mĩaka 21. Rĩu nĩ waigua ndagĩikara mĩaka 24 ngagĩkorwo ndĩna 45. Ũguo anake mũno youth rĩu ĩyo ya mĩaka 30 gũcoka na thĩ, no nyende kũmera ti wega kwĩjihusisha na kĩndũ gĩtarĩ halali. Tondũ no gĩgũtere maica maku mothe thĩinĩ wa njera. Na gũgĩcoka kũrora mahĩtia kũrĩa twahĩtĩirie, na mahĩtia marĩa twahĩtĩtie nĩ gũkorwo tũkĩhusika harĩ kũthiĩ kũgũra kana gũkorwo na indo iria citarĩ njĩtĩkĩrie, na kũgũra indo iria citagĩrĩire tũgĩthondeka nĩgetha tũcoke twendie na mbei ya igũrũ tondũ nĩ ciendio raithi. Kumbe indo ici nĩ cingĩcoka irehe mũndũ ũtũũro-inĩ wake wothe ũrĩre gũkũ. Ona thutha wa kũnyitwo marĩ na ũkũrũ mũnini, arũme aya marandarĩria nĩ mahikanĩtie ĩndĩ atumia ao nĩ magire gũkirĩrĩria na makĩongerera ciana. Ĩĩ atumia nĩ mokaga gũtuona harĩa kahinda karĩa ka mbere, no rĩu thutha wa gũgĩikara magagĩikara mũno rĩ, na makĩrĩ o airĩtu anini rĩ, magakĩhenio rĩu nĩ anake arĩa makĩrĩ kuo kana athuri arĩa magũkĩenda ndogo ndogo cia hĩndĩ ĩyo, na magakĩgĩa kana kangĩ. Rĩu nĩ ũndũ wa thoni icio rĩngĩ nĩ agũgĩũka na rĩngĩ hihi akĩona ta ũramenya agagĩtĩrĩria. Ũguo no mũbango wa Ngai tondũ nĩwona rĩu korwo ndiagũranĩte, nĩ kũngĩkĩrĩ gũthũku tondũ ndingĩkĩrĩ mwana ngĩciarĩte. Nĩongereire kana ĩni ndangĩagire kuongerera tondũ nake rĩ, ndũĩ rĩu gakĩrĩ o kairĩtu ona korwo no ndũĩ no ingĩakĩgire kĩrĩa nĩakĩongereire kangĩ tondũ nĩakĩonire nĩaragĩkũra ĩ, but mahĩtia makĩrĩ mao ĩ ti makwa, na ũhoro ũcio ngĩgĩtĩkĩra na tũkiuga no kinya maica mathome. Na akorwo nĩ Francis wa Njohi, mwana mwana nĩ mwana nĩ tũmũĩ tondũ mũtumia wake nĩ athire akĩhika na kũu. Kĩmĩngĩ nake Kĩmĩngĩ nake mũtumia wake magĩte mwana ũmwe, no nĩ acokire akĩgĩa mwana ũngĩ, no ona tũtingĩgĩa na thĩna atĩ tondũ nĩ ũcio wa Kĩmĩngĩ nĩ agĩire na mwana ũngĩ. Njĩtagwo Simon Kibe, tabarĩra ya njera-inĩ citũ.